Ndwati member number 2453. Ni mama yake ama ni yeye? Ni mama yake. Ako wapi Faith? Faith Ndwati. Faith Ndwati yako? Saudi mama yake ndiye yako hapa. Wapi mama ya Faith Ndwati? Uka mama wa Faith. Muiretu waku ekure Saudi Arabia. Uka na ratwira twina Pastor Frank tumenyo tungiteithĩrĩria mamu wao one ũndũ wa gwĩka mikika wa maka wikarako ndakaini kũrĩa ndemu rumire tu akwa ratũrire nĩkĩ ũngĩka turamwa no wendie nguo igũra rauga atĩ bas na rĩu mbĩrũ ĩno ya nguo nĩ yaku ĩno mbĩrũ nguo iria ci haha tũrerirwo ũngĩendia wega nĩcio yumĩte gwa Ciro raugire no one mbia cigana tarũgama no wone baida 50 ĩno ũngĩendia wega 50 ũngĩcoka gwa Ciro nĩ kũrĩ bei ĩrĩa yendagĩrio andũ a JCM egũkwenderia ingĩ igĩrĩ no tigwo na baida wĩra no ũraneneha no ũngĩigua nĩ ũkwenda gũcenjia mbĩrũ gatagatĩ ũtukanie nguo macuka kĩ ũgũthiĩ gwa Ciro ũrĩa rĩu we no wendie kũremwo nĩ kũruta wĩra mũirĩtu waku nĩ njũĩ nĩ arerorera koretwo mũcirika witũ na angĩkorwo mamu wao nĩ ateithĩka rĩ ithe ngoro yake ndĩakena na itũ nĩ yakena rĩu ũthiĩ wendie nguo ici na Ngai arathime wĩra wa moko maku angĩkona haha mũirĩtu waku athire kwĩrutanĩria nĩ erutanĩirie na arĩa mena kũu nja mangĩtũra nĩ merutanĩirie ithuĩ na Pastor Frank nĩ tũingagĩrĩra gatagatĩ tũgateithĩrĩria harĩa marenda gũcenjia rĩu mũirĩtu waku aratwĩrire tũkwĩre ũndũ ũmwe nĩ akwendete no mũhoere agagĩcoka mũciĩ muoyo tondũ nĩ mũĩ mathĩna marĩa mekaga atĩa mageragĩra ũgũka haha tũkũhoere tũkũnengere wĩra ũyũ nĩ wĩra kana gake eke gathome nĩ ũkũndehera rĩrĩ ngĩrĩkia gĩthomo nĩ gũkahoera wĩra mbere orera nĩ ũkwĩhoera basi wajia kũrĩra ũndũ ũyũ nĩ ngũra hau ndũkamake Ngai nĩ arĩa mũrathime thĩna ndũtũraga amen situmwelekeze mikono Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtena nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ na mwana wake ũrĩa watũreheire agĩtuĩka mũcirika witũ ona bũrũri wa kũraya Mwathani nĩ ũĩ nĩ tũmahoyagĩra na merirĩria ma ngoro yake mararĩ mami wao o nĩ ũndũ wa gwĩka mũtũrĩre-inĩ na tondũ nĩ wahingia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũhoera mũtumia ũyũ atĩ nĩ egũthiĩ gũtherema o ta wendi wa mwana wake arothio nĩ wega ona mwana wa mũirĩtu ũcio ũrĩa maikaraga nake Ngai ũromonera maũndũ mega marotherema marokinyanĩra reke gĩkĩ gĩtuĩke kĩambĩrĩria gĩa gũcenjia rũgano rwao nĩ tondũ Ngai nĩ wamahe mweke ũyũ rathima wĩra wa mũtumia wĩra wa moko ma mũtumia ũyũ Jehova akiumagara gũthiĩ kwĩra andũ ena kĩndũ angĩendia ĩtĩkĩra acemanie na agũri megũtĩa na mende ũrĩa areka mũrathime muhe favor na kĩrĩa gĩothe etia na mĩromo yake Ngai nĩ aheagwo ithuĩ nĩ twamũrathima in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Rehemo wakena muno aikono wakena ithuĩ tũkenaga aciari makenete na rĩu maithori marĩa mangĩũkũrĩra rĩ megũkorwo maithori magĩkena ithe ndwetĩkia no hoyagĩra kairĩtu kau nĩwe thĩna ũrĩa mũrĩte nako ndĩmũhoyagĩra mũno Ngai amũrathime nĩgetha ahote gũtũteithia no mũrere kana gake okaga ndikendete mũno ũthiĩ na mbere na kũmũrera kana gake na wĩra wa moko maku nĩ mũrathime
the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Igirira kwa uri okwira Ngai uguo ni akuigua. Amen. Alafu itakaa tu hapo, ataichukua baada ya ibada. Pigieni huyo mama makofi mazuri. Niende mwira kiria mugeka no kuhoyagira githima giki nigetha gitikaneke atia gitikana ho githina mbere na gucenjia miturire ya andu. Tafadhali wenye magari hayo ambayo yameandikwa pale, go and attend to your vehicles. John Gishuhi, our online chairman, Mungu akubariki, amepeana 5,000 kwa sababu ya mzee huyo ambaye alikuwa hapa. Mpigieni makofi our online chairman. Wale wako online wanasema hapa tu ni machozi. Hapa kuna kuanga hivyo. We are a church of compassion. A church of compassion is all about tears, na machozi yetu mingi hapa inakuanga ya furaha. Ndio niwahubirie JCM Church Ruaka, kujeni hapa nyinyi wote mkiongozwa na Reverend wa kanisa lenu. Wapigieni makofi katika jina la Yesu Kristo. Wote waje hapa JCM Church Ruaka, kujeni hapa. Simu wapigie makofi mazuri, na hawa ni watoto wetu. Ronosho muriganye mwire shokano. Mutideke age meda guthukio. Muthukie mwire shokano. Mutiraina inya ka uramwitigira. Mwire shokano. Katika jina la Yesu. Kanisa letu la Ruaka wamekuja hapa siku ya leo kututembelea, na ni kanisa ambalo limekuwa na njia kubwa sana chini ya Reverend Eric, na ni ando aige muno nilethaga mundu wakwiraga maundu makwa mahitho, nilethaga mundu wakuriragira demanene, nidonire Jesu muru wa Ngai, niwe mwendwa wakwa murata mwega, tamushayo nawe uone otani, uone ni murata utanda yake, nidonire Jesu muru wa Ngai, niwe mwendwa wakwa murata mwega, tamushayo nawe uone otani, uone ni murata watana yake. Amen. Kanisa letu la Ruaka, mimi kama kuna kitu huwa nasema jugaga uria mwini wa rwimbo igaga, haria metongoreirie matihotagwo, aria Ngai etongoreirie ri githe ti andu ake. Kanitha uyu ni muthaka muno, muko murengi uguo ati kuna matari guo na mieri igana kamwe tarire compassionate gospel atia ni mukena kana na ko wiki kagai ni mureka na ko kana mwakire ko relax ni mureka compassion. Na hao watu Mungu amewabariki sasa, wako na miezi mitatu, na miezi mitatu Mungu amewaondoa kwa hall ya kukomboa, na coming Sunday wataabudia Mungu kwa uwanja wao. Na wakasema leo lazima wakujie bendera ya kwenda kupeperusha kanisa lao mpya, na wakujie mafuta ya kutumika katika kanisa lao. Na kwa hivyo ningependa kumuita our chairman kwa sababu ya muda, tulete bendera ya hawa watu, naye evangelist uniletee mafuta tuwapatie. Leo muthi muhujie mutare na guoya
mukimenyaga kanitha wanyu na wa JCM na mwiciana ciakwa na nĩ ngũka